Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mwathani o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga, no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu, Mũthamaki wa athamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wee nĩwe Ngai wakwa, na wee nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. Wee ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na wee ũiyũirwo nĩ ũthamaki. Wee ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa anene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie na ũgekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria wee ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaũigua na makaũtaũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno wee mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, wee mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ ciikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa anene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa athamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Caitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩyonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia. Cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo, reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa ma moigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. O ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩ kĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku. Nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbaara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ ũtũrũagĩrĩra o na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa anene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩama gũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku Mũtheru, Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku, iyũkiai Roho Mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova, mũthamaki wa athamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera mabiacara-inĩ biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ, Jehova, cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku, Jehova, mĩthambie na ũmĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Caitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Caitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova, Mũthamaki wa athamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩyoere, wĩyonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona anake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke wĩ maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna, tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre-rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, No thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩkĩ Na nĩguo eka? nginya ge gakuhĩ. Nĩkĩ eka? Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema ukweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeniletea ikikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, we ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ we ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbaara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, o na ti gũthoma, o na ti gũtonga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga. No ngakena na ngamenya monũhaga mĩĩrĩ no matiũnũhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petero na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. O na rĩu no ndĩraũigua. O na rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩyonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra ahingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo na ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo na ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3, na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3, na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3, na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, nĩwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We nĩwe ũtwaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Metha yaku ndĩkoragwo ĩ ndũrũ, metha ndĩkoragwo na ũru, tondũ nĩwe warĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũndũ ũyũ ũrabanga moko-inĩ maku, mũndũ ũyũ ũngĩkorwo akĩrũa na wĩra waku e moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũthome ibuku rĩaku itheru, twarie mũgambo waku mwathani. Jehova tũiguĩrĩre tha, tũnyite guoko Ngai arĩ we, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ndeiga harĩ we ngĩmenyaga we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Na ngatua matua mega na marũmu ma kwaga gwakia mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ. Na ngaga ngatua matua mega na marũmu ma kwaga gwakĩrio mwaki wa kũngĩ nĩ atumia, nĩ athuri, nĩ anake na airĩtu. Ngakia mwaki ũrĩa Ngai ahete, ũũgĩ waguo na ũmenyo waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngakena nĩ kũmenya Jesu kĩgongona kĩa ma arĩ hamwe na niĩ rũcinĩ rũrũ, na ngamenya nĩwe wanjarahũra na nĩwe wetĩkĩria ngorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 laini ya 33. Na nĩngwĩtĩkia ithaa rĩu nĩ rĩega, nĩ tũgũthomanga ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, tondũ wendi wakwa nĩ tũthome na tũnyite Ona ti ta kũrĩkia to ũhoro ũyũ tũtonye thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 kwambĩrĩria 33. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, Ngai nĩ atũhotithia na Ngai nĩ atwĩhokera ihinda rĩrĩ tũthome kiugo gĩake mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Ciana cia Isiraeli o na cia Juda nĩihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa maacitahire nĩmacirũmĩtie mũno makarega gũcirekia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ngwendaga twaranĩrie nawe. Maũndũ matatũ tu ngwendaga twaranĩrie nawe. Na nĩ ngwenda tũthikanĩrĩrie tondũ nĩ ihinda Ngai atũhe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwendaga tũcire nawe, Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ndũngĩrekia, o na wĩ ũhonokio-inĩ mũnene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũiguaga ndũngĩhota kũrekia, o na ũrĩ ũhonokio-inĩ mũnene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ndũngĩhota kũrekia? Ũndũ ũyũ atĩ ngeragia kũũrekia nĩ waremire, no ũrĩ ũhonokio-inĩ mũnene, na ũrĩ ũtungata-inĩ mũnene, na ũrĩ mahoya-inĩ manene. Ta reke ngũrute ũndũ. Cioho iria tũkoragwo tuohetwo nĩ thĩ ĩno nĩcio ikũgiria tũkona Ngai. Ĩ nĩ ũĩ ngoro yaku no ĩkorwo ti honoku? Ngoro yaku to gũkorwo ndĩũĩ Jesu nĩ Mwathani. Tondũ nĩyohetwo nĩ ũhinga na ũhinga ũyũ ũkaremwo nĩ kũrekia ngoro ĩno yaku. Ngoro ĩno yaku nĩyohetwo nĩ waganu, na waganu ũyũ ũkahihinya ngoro ĩno yaku na ĩkoiga, ndikũrekia ngoro ya mũtumia ũyũ, ndikũrekia ngoro ya mũndũ ũyũ. Na waganu ũcio nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhithĩire ngoro-inĩ yaku, ũtangĩhota kũũtiga gũtarĩ mũndũ ũũĩ. Ona ũkĩwĩka-rĩ, ũwĩkaga wĩhithĩte, ũgĩciragia andũ matiramenya, ũgĩciragia andũ matikũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ngwenda ũmenye rũcinĩ rũrũ, atĩ nĩ harĩ ũndũ Ũmwe ũgeragia kuuma thĩinĩ waguo na nĩ ũremaga, no wĩ mũhonoku. Ũndũ wa kerĩ, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wĩyũĩ naguo. Ta thikĩrĩria ngwĩre, niĩ nĩ ndĩyũĩ Kana ndĩ mwega kana ndĩ mũũru. O nawe no wĩyũĩ kana wĩ mwega kana wĩ mũũru. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa gatatũ, ta thikĩrĩria. O na rĩrĩa ũrahoya mahoya ma ũhinga nĩ mamenyekaga na nĩ ũmenyaga. Rĩrĩa ũrahoya mahoya matarĩ na ũhinga nĩ ũmenyaga na nĩ ũtaũkagwo. Nĩ ngwĩkĩra mũgendi wa kana. Nĩ ũmenyaga ũkĩũnũha na ũgĩtũria muoyo. Maya nĩ maũndũ marĩa manyitĩte igongona cia Ngai mĩgwate. Menyerera mũno. Tondũ maũndũ maku megũthira nĩ maũndũ maya. Nĩ ũmenyaga ũkĩũnũha na ũgĩtũria, na ũgĩtũria kĩndũ muoyo. Nĩ ũmenyaga. Nĩ ũmenyaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ nĩ nyonete na ngageria kwaria na rĩngĩ ngaga kũiguo. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ mũtũrĩre ũcio ũtũrĩte. Mageragia gũkũnyita na gũkũnina na gũkũnũha no ndũmenyaga. Na nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Na nĩ arĩa anyinyi gũgũkĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta reke nguongerere mũgendi wa gatano. Nĩ kũrĩ andũ arĩa watuire ngai yaku. Nĩ kũrĩ kĩrĩa ũtuĩte ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte mwarĩ wa nyũkwa ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte nyũmba ya thoguo ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte arĩa mũciaranĩirwo nao ngai yaku. Na kĩrĩndĩ nĩkĩonaga, na ũyũ atuĩte mwarĩ wa nyina ngai yake, na ũyũ atuĩte mũrũ wa nyina ngai yake, na ũyũ nyũmba yao nĩyo atuĩte ngai yake. Maũndũ maya mohire Juda na Isiraeli na makĩaga kũmarekia. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa makuohete na matigũkũrekia na ndũkona Ngai. Ũtore mĩnyororo-inĩ ĩno. No nginya wĩyohore mĩnyororo-inĩ ya arĩa mũciaranĩirwo nao. No nginya wĩyohore mĩnyororo-inĩ ya andũ arĩa wĩtaga aku. Na haha nĩ haritũhaga. Kĩrĩa gĩgũtũma ũkoranwo na Ngai nĩ kwenda kĩndũ kĩu ũrona gũkĩra Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ arĩa matarĩ ciana nyingĩ arĩa marĩ mwana ũmwe, na rĩngĩ hihi gũkĩgĩa na complication ya gũciara kana ya kuona ũngĩ, Ngai aromũrathima. Ndũkanatue mwana ũcio Ngai waku. Ndũkanatue mũthuri ũcio Ngai waku. Waya kuohwo ta ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ Juda na Isiraeli nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe. Juda ũmenye nĩ kuga atĩa na Isiraeli ũmenye nĩ kuga atĩa. No Jeremia aroiga nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe. We nĩwe Juda nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie. We nĩwe Isiraeli nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie. Na nĩ ũĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũraria atĩ he maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie mũno na magakuoha mũno nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai. No kĩrĩndĩ na gũkũ nja kĩrona nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai tondũ nĩ ũrahota kũndũnji kĩrĩndĩ kĩa Ngai no ndumĩranĩtie ngoro na Ngai. Umĩranĩtie ngoro na kĩrĩndĩ gĩa thoguo, umĩranĩtie ngoro na arata aku no ndumĩranĩtie ngoro na Ngai. Na nĩho waganu ũingagĩrĩra. Nĩ umĩranĩtie ngoro na andũ arĩa aganu, nĩ umĩranĩtie ngoro na ahoi mĩhianano, nĩ umĩranĩtie ngoro na diviners. Ona mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. We ũhana kĩũndũ gĩa kũguoyohia kĩrĩa yerire Pashuri atĩ ũhana magori mĩcabibu. Ona wĩ kĩgongona-inĩ ũhana magori mĩcabibu, kĩndũ gĩa kũguoyohia, kĩndũ kĩna thithi, tondũ nĩ woimire Ngai-inĩ. No andũ moĩ we nĩwe wĩ Ngai-inĩ, andũ moĩ we nĩwe ũhonokete mũno, na kĩrĩndĩ ona ũngĩgeria gũkĩra gĩtingĩnyita. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie Juda, na maũndũ maya nĩmo matahire ũhonokio thĩinĩ waku. Maũndũ maya nĩmo matahire ũhonokio thĩinĩ wa mũthuri, thĩinĩ wa mũtumia, ona thĩinĩ wa mwanake kana mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Ta thikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 kwambĩrĩria 33. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Ciana cia Isiraeli o na cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa maacitahire, andũ othe arĩa maacitahire nĩ macirũmĩtie mũno makarega nacio, makarega gũcirekia. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ũhinga na ndũrakũrekia. Nĩ ũtahĩtwo nĩ maheni mũtumia ũyũ na matirakũrekia maheni maya. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ũmaraya, ũrahũra ũmaraya wĩhithĩte mũno, no ũmaraya ũcio ndũrakũrekia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũingĩrĩtie kĩgongona kĩa Ngai ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũgakia mwaki wa kũngĩ na mwaki ũcio ndũrakũrekia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Menya nĩ maũndũ marĩkũ makũnyitĩte matarakũrekia. Ũkĩinĩra Ngai rĩ, nĩ kũmenyekaga ũmũinagĩra na ũhinga, tondũ kũrĩ ũndũ ũgũtahĩte no ndũrakũrekia. Wĩ ngoro thĩinĩ ũtoĩkaine nĩ mũndũ ũngĩ no we ũĩ na Roho Mũtheru wa Ngai na Caitani ũrĩa ũtũmĩkagĩra na ũrĩa ũtũmaga ũhinga ũgĩe. Nĩ wĩyũĩ mũno na ndũngĩhenia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaranĩria nawe, menya kwĩ maũndũ magũtahĩte na matirakũrekia na kĩrĩndĩ gĩtimoĩ. Ona andũ arĩa ũtungatagĩra matimoĩ. Mwathani arogocwo. Ira mũthenya nĩ harĩ mũndũ ndĩraririe nake na thimũ ndĩramwĩra ndũgatungate Ngai na ũhinga. Atĩ wĩna ũndũ ũrenda in return. Ũtungata ũcio ndũgacĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tungata Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Ngai ũyũ angĩenda gũkũrĩhĩra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ egũkũrĩha. Ende gwakũhe muoyo wa tene na tene watũũria ũthingu na ũtheru nĩ agakũhe. Ngoro yaku he maũndũ magũtahĩte, Bwana asifiwe sana, na makarega gũkũrekia. Eheria maũndũ macio, umĩranie ngoro na Ngai. Waya gũkorwo nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma ihiko, waya gũkorwo nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma biacara, nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma ciana, maũndũ macio reke makũrekie nĩgetha ũtwarane na ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtahĩte ũgakũgucĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai? Angĩkorwo nĩ ũkona muoyo-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgacĩre na ũkinyanĩre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai mũnene wa ita akĩrũthĩrĩria akĩona atĩ ciana cia Isiraeli o na cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio mũno. Ugai amen. Ciana cia Isiraeli na cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio mũno, nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe. Nao andũ othe arĩa maacitahire nĩ macirũmĩtie mũno. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũtahĩtwo nĩ thibaina na itingĩkũrekia. Nĩ ũkuĩirwo meciria nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ aitũ na tio, na matingĩkũrekia. Nĩ wonaga biũ biũ ũyũ nĩ mwaki, no kona ũhoro ũyũ nĩguo ũrarĩrĩrio, no wĩ thĩinĩ waguo tondũ nĩ watahirwo meciria na ngoro nĩ watahirwo. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha tondũ wĩ mũtahe. Na wĩtĩkĩre wĩ mũtahe. Bwana asifiwe sana. Na gũtahwo kũrĩa ũtahĩtwo gũgakũhinyĩrĩria tondũ ũrahota gũtua matua. Tondũ meciria maku nĩ makuirwo magĩkĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ meciria mao moetwo makaigwo igongona-inĩ cia andũ nĩgetha mũtungatĩri atawarage namo ũrĩa ekwenda. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ugaga mũndũ ũyũ nĩ Jezebeli no nĩwe ũroima thutha. Mũndũ ũyũ nĩ Ahabu no nĩwe ũroima thutha. Tondũ nĩ watahirwo meciria ndũhotaga gwĩtuĩra matua. Na tiwe ũkontrolaga meciria maku. Ta rekei ndĩmwĩre, kanitha wa Ngai ũhatĩrĩirio mũno nĩ tondũ wa gũtahwo meciria nĩ arĩithi. Kanitha wa Ngai ũhatĩrĩirio mũno na ũgatahwo mũno na ũkarega kũrekio mũno tondũ ngoro cianyu nĩ mũcineanĩte mũno. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ aigue na ũrĩa ũkwenda gũcenjia acenjie. Ũrĩa ũkũhota kũmonyoka Rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwa andũ aya mararemwo nĩ gũkũrekia, ũraremwo kwĩtigithũkania nao, monyoka. Na ndũkamonyoke rũcinĩ ningĩ ũcoke wonwo kuo. Ongorwo he kĩndũ gĩtururĩtie andũ, nĩ woro ici wonaga tũgĩũka nacio. YouTube, Facebook. Tondũ andũ nĩ atahe meciria nĩ thũ na makarega kũrekio. Na nĩkĩo wonaga tũthiaga, ta reke njigue gũkũ kũrerwo atĩa, ta reke njigue gũkũ kũrerwo atĩa, tondũ ndũngĩhota gũkindĩria kũmwe, tondũ nĩ tũtahĩtwo meciria. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Ciana cia Isiraeli o na cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa maacitahire nĩ macirũmĩtie mũno, makarega gũcirekia. Kũngĩ ũtahĩtwo mũno na njukũ na ũkarũmio mũno na njukũ. Kũngĩ ũtahĩtwo na ũkarũmio mũno na rũthũũro. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ merwo mathũre mũndũ na makamũthũra. Tondũ andũ aingĩ matikoragwo na meciria mao. Andũ aingĩ meciria nĩ gũkuĩrwo makuagĩrwo. Niĩ ndũngĩnjĩra mene mũndũ mene mũndũ ona ũngĩtinda hau. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩnjĩra mũndũ nĩ mũru ngũthikĩrĩrie. Na ndanageria kwĩrwo ng'ania ti mwega ng'ania ti mwega ngoiga ca. Ng'ania ti mwega nĩ ahoyagĩra ũru ngue, ũcio nĩ ahoyagĩra ũru ngue, aca. Tondũ ndikwenda gũkuĩrwo meciria na matahwo na mage kũrekio. Nĩ tũtahĩtwo meciria ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũkũũra hau tiga Jehova. Tondũ wĩna maitho ma kuona no ndũrona. Wĩna matũ ma kũigua no ndũraigua. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 34 na ũthikĩrĩrie wega. Na no ũkũigua ũguo, no ndũkũhota gwĩkũũra, ndũngĩhota gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Tiga ũigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 verse 34, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. No rĩrĩ, mũkũũri wacio e na hinya, atĩ no rĩrĩ, mũkũũri wacio e na hinya, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio, nĩ getha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko, no anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Ngai tiwe ũconorithagia thũ, I mean, we tiwe ũconorithagia thũ, Ngai nĩwe ũconorithagia Babuloni. Ngai nĩwe ũconorithagia ũkaru wa Nebukadinesaru. Ũthamaki ũgatwarwo gĩthaka ũkarĩa nyeki mĩaka mũgwanja. We ndũngĩconorithia thũ. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũthoma maandĩko ma gũconorithia thũ. No maingĩ mũthomaga mũrĩ acerere. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke, no tiwe, o na ti niĩ. Tigagai kũhoyanagĩra ũũru. Tigagai kuorotana. Ona gũtirĩ mũndũ wendaga mũkue. Ona gũtirĩ mũndũ wendaga ciana cianyu cione maũndũ moru. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwendagĩra ũru ngoro-inĩ. No nĩ tondũ nĩ wĩcukaga he maũndũ magũtahire. Rĩu wonaga andũ othe nĩgetha matikamenye. Wonie andũ kwĩ mbara na gũtirĩ mbara. Wonie andũ gwĩ thĩna no gũtirĩ thĩna. Ũkũũri wa kĩrĩndĩ gĩkĩ no uumire harĩ Jehova, ũkũũri wa andũ aya no uumire harĩ Ithe witũ. Mũkũũri wacio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ena hinya, nake ndarĩ rĩtwa rĩngĩ etagwo tiga Jehova. Ugai ameni. Tiga Jehova mũnene wa ita, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahoere thũ yaku mahoya moru, tondũ wonekaga ũrĩ mũndũ mũkĩgu ũhonokio-inĩ, na mũndũ ũtarataũkwo nĩ mahinda na mathaa, ũmenye twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Na thũ yaku ingĩkaherithio ndũkanakene, na ndũkanecirie nĩ mahoya maku maiguĩtwo. Nĩ tũgũthoma maũndũ macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, o na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, o na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, maũndũ macio mothe nĩ tũkũmona. Ugai ameni kanitha wa Ngai. Ngai nĩwe wĩna hinya wa gũconorithia Babuloni, na ndaconorithagia Babuloni tondũ waku wĩ wiki, nĩ tondũ wa mahĩtia maingĩ. Ndũkanendere mũndũ ũũru, ndũkanorote mũndũ. Gideoni Nĩ akoragwo na ũrutani mũnene mũno ũtũũrĩre-inĩ wakwa. Tondũ rĩrĩa oimũrũrũkire akĩanĩrĩra, andũ moimũrũrũkire andũ 30,000. Na matua gũcoka mahũndũkire othe makĩmũtiga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona arĩa matigarire 10,000, Ngai akĩmwĩra Gideoni ona aya andũ no aingĩ, matware rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nao makĩingĩrio kĩgerio-inĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, makĩnyua maĩ na mũkoroko, makĩnyua ta ngui. Manyuire ta kurĩrwo. Arĩa matigarire maarĩ andũ 300, andũ 9,700 makĩhũndũka. Gideoni amarora ũguo akĩmanyarara. Ndũkananyarare ita rĩa Jehova. Ta rĩu niĩ ndoraga kanitha wa Njetha-inĩ ngakena nĩguo, na ngacokeria Jehova Ngai ngatho, tondũ nĩ wa ita rĩa Jehova. We no ũmarore ũguo ũmanyarare na ũmage, no nĩ andũ arĩa matũmire Gideoni agatorania mbaara. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Gideoni. He mũtungatĩri nderire ũguo Sunday. Ngĩmwĩra Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Gideoni. Nĩ Ngai ũkũheaga rũru rũrĩa rũranyararwo. Andũ arĩa maramenwo. Andũ nginya mainamĩtie iratũ. Andũ matarĩ na nginya nguo cia magarũrĩra merĩ. No nĩo Ngai athurĩte a gũthiĩ ita nao. Na Ngai nĩonekaga e Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ndũgecirie we nĩwe wĩna hinya wa kũng'aũrania Babuloni. No ũhote kũhĩngĩca andũ aingĩ mũno meciria. No ũhote kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria na woe meciria mao maige kĩgongona-inĩ. Na kwanja rekei ndĩmwĩre, atumia nĩo me mĩtugo ĩyo. Kwenda gũikia andũ othe mũhuko. Atumia me roho ũcio rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai nĩ aiguĩrĩre atumia tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Ciana cia Isiraeli o na cia Juda nĩihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa maacitahire nĩmacirũmĩtie mũno makarega gũcirekia. No rĩrĩ, Mũkũũri wacio e na hinya, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio. Nĩ getha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko, no anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Ugai Amen, kanitha wa Ngai. Niĩ ti niĩ ngũtũma thũ ciaku inyararithio. Ona ingĩhoya mahoya maraihu ma ũhinga, thũ itingĩnyararithio nĩ tondũ wa mahoya maraihu ma ũhinga. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni ĩconorithio, tondũ nĩ Ngai. Rekei o na mũhoere witũ ũkorũo wĩ tofauti na wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩenjenjanaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. We nĩwe ũrenda gũconorithia Babuloni. Babuloni ĩno no ĩkorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrenda gũconorithia. Na nĩ ũĩ niĩ nĩ niĩ thũkagia mũciĩ wa mwarĩ wa maitũ. Niĩ nĩ niĩ thũkagia mũciĩ wa my brother. Niĩ nĩ niĩ thũkagia, nĩ niĩ nyendaga andũ aya matigane ngahota gwathana. Nĩ niĩ nyendaga mũtumia wa my brother ore. Nĩ niĩ nyendaga kanitha wa Ngai ũharagane. Ngai witũ arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wendaga gũthũkia, kĩrĩa wendaga gũthondeka nĩ ũĩ. No Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke. Ngai nĩwe wohoraga Juda na Isiraeli, na Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ũngĩkorwo wĩ mahoya ũhoeirwo moru, nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo wĩ mahoya ũhoeirwo ma rũthũro, tiga guoya na ũtige kũguoyohio nĩ ahunjia atĩ nĩ megũikia mwaki, nĩ maikie tũwote. Tiga gwĩtigĩra, Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke. Ti mũndũ. Angĩkorwo nĩ worotetwo, tiga kũguoyoha atĩ nĩ worotetwo. Muorotani nĩ kuohwo wohetwo, tondũ andũ a Ngai matiorotanaga. Andũ arĩa athure matiorotanaga, nĩ kũrega maregaga. Ũreka mĩtugo ĩno ĩ, niĩ nĩ ndaregana nayo. Ũrarehe mwaki wa kũngĩ? Aca, niĩ ndigwĩtĩkĩra. Ndigũtungata Jehova wakwa na ũhinga na kũrehe mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndikũhakwo na ngari. Ndikũhakwo na gũkomborerwo nyũmba. Ndikũhakwo atĩ nĩgetha hote kũingĩria mwaki wa kũngĩ. Ndikũhakwo na mĩgũnda. Ndikũhakwo na ngari cia goro. Ndigũkũrania Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkamenya, nĩ mũkamenya ngari icio itiambaga kũingĩrio igongona-inĩ tondũ nĩcio hinga. Ciambaga kũhithio ĩingĩrio kahora kahora. Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Maũndũ macio matiambaga kwanĩrĩrwo mũno tondũ nĩ mohinga. Niĩ ta rĩu ingĩgũra gakari njũragie ingĩkinyĩte kanitha-inĩ tene andũ mone. Ngũre gakari ũguo kerũ? Uuu. Ndakwĩra njũragie, ona thiaga kanitha tene hĩndĩ ĩyo ndiceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ na ũhinga nako. Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ena hinya wa gũgũkũũra irumi-inĩ icio ũrumĩtwo. Ngai witũ ena hinya wa gũgũkũũra igenyo-inĩ iria ũigĩrĩirwo. Ngai witũ ena hinya wa gũgũkũũra maũndũ-inĩ marĩa wathĩrĩirio. Kwĩ hĩndĩ ndĩraiguire kĩhunjio gĩgĩcokerwo hĩndĩ twathomire ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo na ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani wa maathani macio tondũ mathaa marĩ oho. Bwana asifiwe sana. Na mũiganĩrĩri wa kĩgenyo nĩ akoragwo akĩmenya ngoro-inĩ ũguo ndĩroiga tiguo. Ndũngĩhenia ngoro yaku. Maũndũ macio ndĩroiga ma mwanake ũyũ timo. Mũiganĩrĩri wa kĩgenyo nĩ akoragwo akĩmenya Na kaĩ niĩ nĩ njĩra ndĩretha-ĩ, ya ndĩrũgamie nĩkĩo ndĩraiganĩrĩra igenyo ndekwo hĩtũke-ĩ. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ ndĩraiganĩrĩra igenyo nĩgetha makie andũ aya hote kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ-ĩ, wakane ũrĩa ndĩrenda-ĩ. Nĩ kũrĩ andũ me tiriki cia ndaimono cia gũkũhĩngĩca. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno marĩtie na makoiga nĩ mahoeirwo mahoya moru mũno. Gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩkũhoera mahoya moru. Diviners nĩ cihoyagĩra andũ mahoya moru. Na ũthikagĩrĩrie statement ya mahoya nĩgetha ũgakuũka na ũgataũkwo. Nĩ ndakora message nyingĩ, ĩ anga nĩ ndĩrarumirwo ndathiĩ kũna, anga nĩ ndĩrerirwo anga nĩ thiĩte kũna, ĩ anga nĩ ndĩrarutirwo ngurubu-inĩ, anga rĩu and then ko ũtahĩtwo nĩ andũ acio marakwarĩria ũru ndũngĩhota kuma thĩinĩ wao. Ĩ rĩu ndathiĩ gũgũtuĩka nĩ ndĩrathũkia kanitha, hĩ rĩu ũrenda ngũteithie atĩa? Unataka nikusaidie aje? Ndathiĩ rĩu cũcũ ekuga atĩa, ndathiĩ mamu ekuga atĩa, ndathiĩ bishop ekuga atĩa, ndathiĩ tata ekuga atĩa. Amka ndũkangie, nĩwe wĩtahĩte. Na ũrĩ ngwatanĩro na aregi watho. Ũrĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ muku na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkũhatĩrĩrio wĩ wiki niĩ ndũgatinde ũkĩhe rũgano rwaku. Kwanja sana sana angĩkorwo nĩ tũkoretwo nawe ihinda inene, ndũgatinde ũkĩhe mathĩna ta macio ma maũndũ matarĩ na njĩra. Njĩra ũndũ ũngĩ, rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararũhia Ngai nawe no wana. Ti anga nĩ ndĩrekirwo, anga nĩ ndĩrekire atĩa, aca, ũkĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkũhatĩrĩirie? Amka. Ka wĩtĩkĩtie Jehova ũrĩkũ, ũyũ ũtarĩ wa gũkũũra maũndũ-inĩ ma ũrimũ? Ka wĩtĩkĩtie ngai iria ciĩtĩkĩtio nĩ andũ arĩa ũroima thutha? Ngai ũrĩa ũtarĩ we, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu ndũngĩtuona. Ithuĩ na itindo-inĩ cia hoi mĩhianano ndũngĩtuona. Ithuĩ na itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ndũngĩtuona. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tiga rĩu ngurubu-inĩ, ona marĩtwa maitũ mandaririo tene phone book-inĩ. Rĩu ĩramakio nĩ ngurubu, ĩramakio nĩ kĩ, ũrĩa ũngĩ aramakio nĩ kĩ. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke, no tiwe kana niĩ. No rĩrĩ, mũkũũri wacio e na hinya, nake etagwo Jehova. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũũre tũmaũndũ-inĩ tũmwe, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũũre tũmathirĩ-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na tũmathirĩ mũno, tũmathirĩ twa ngoro, tũmathirĩ twa meciria, tũmathirĩ tũu wĩna tuo rekia ũkũrwo nĩ Jehova. Ona tũmathirĩ twa kanitha tũrĩa wĩna tuo rĩha ũkũrwo nĩ Jehova. No niĩ ndĩraria ũhoro wa tũmathirĩ twa ũhinga. Na andũ nĩ makoragwo na gathirĩ ga kwenda kwendwo. Gaka gathirĩ ga kwenda kwendwo nĩ tũkwenda tũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie ndikanainamĩrĩre mũndũ ngĩenda kwendwo. Ũcio wĩra ndingĩruta. Na ndũkanethe favor kũrĩ andũ, nĩ ĩthiraga. Etha favor kũrĩ Ngai. Na ndanamwĩra ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. We nĩ wonaga mũtumia ũyũ nĩ Jezebeli, mũthuri ũyũ nĩ Ahabu, no no ũmoimĩte thutha. Tondũ nĩ wohirwo, nĩ watahirwo, nĩ watahirwo na ũkĩohwo. Na nĩ ũrerwo mũkũũri waku nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũhatũra hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ no rĩrĩ, Mũkũũri wacio e na hinya, nake etagwo Jehova Mũnene wa Ita, ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio, nĩ getha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko, no anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Niĩ ti niĩ ingĩtũma Babuloni ĩnyararithio? Ngai nĩwe wendaga kũnyararithia Babuloni. Wee ĩka ũrĩa kwagĩrĩire umagare. Ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire umagare. Tua cira na kĩhooto umagare. No tiga kũhunjagia wetereire wone Babuloni ĩgĩconorithio. Ũikarĩte ũguo atĩ wone Babuloni ĩgĩconorithio nĩ thĩna waku. Nĩwe ũtarĩ mũkũũre. Kũũrwo na ũribaribwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 35. He rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei o na andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo o na andũ akuo arĩa ogĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai, ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo Akalidei. Ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo andũ arĩa matũũraga Babuloni, bũrũri wa mwĩtĩo. Ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo anene arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano na arĩa maingĩragia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ. Ndirĩ ho na ndikanyitanĩra na mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itatarĩirio. Ngai ekire ũũ, Ngai agerire haha, ngĩona haha ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa njora, he rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei, O na andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo, o na andũ akuo arĩa ogĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa kũninana nĩ Ngai ũrũcomoraga nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maku. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana. Maruga nĩ maharĩrĩrie ma kũnyitithania ngwatanĩro, kũrĩanĩra na kũnyuanĩra ngwatanĩro-inĩ ya kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Iruga nĩ iharĩrĩrie, nĩ haku, nĩ haku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ haku, ndirĩ ũndũ itakwĩrĩte. Maĩ nĩ mathagathage na nĩ mahoere, ũkũmanyua ũgĩciragia nĩ kwendwo. Tũirio nĩ tũthagathage na nĩ tũrutĩre magongona, ũgũtũrĩa ũgĩciragia nĩ kwendwo, nĩ kwendwo. Nĩ thĩna waku. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona nĩ one. Iruga nĩ iharĩrĩrie, ona gatubia karũrũ tũmacani nĩ kaharĩrĩrie, tondũ nĩ iruga rĩa kũnyitithania andũ na kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Nĩ iruga rĩa kũnyitithania andũ na kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Nĩ mũkũrĩa na nĩ mũkũnyua na nĩ mũgũkena mwatahwo nĩ nda, ariũ na arĩ Ithe witũ. Mwatahwo nĩ tũmaĩ twa kũnyua, mwatahwo nĩ gacai ka iria. Na niĩ ndatiganire rĩu na gacai ka iria, rĩu nyuaga gaturungi gatarĩ cukari. Mĩaka to ĩragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwendia ũrigithathi wa ũhonokio nĩ tondũ wa ikeno cia mũthenya ũmwe, nĩ tondũ wa ũtukũ wa mũthenya ũmwe. Inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũngĩ mũrenda kũgaĩrwo? Nĩ ũmenyo ũrĩkũ ũngĩ mũrenda kũgaĩrwo? Nĩ ũrutani ũngĩ ũrĩkũ mũrenda kũrutwo? Ko ũrakĩenda ũgĩkũrwo magego mothe ũtigwo kĩng'uru? Ningĩ watigwo kĩng'uru ũkwambĩrĩria kũnjũria mwana ena ũ, ũnjĩre ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwana ena ũ, ena kĩng'uru. Kĩng'uru mwana ena ũ, ena kĩng'ethũ. Nĩguo kĩgongona-inĩ kũrĩ. Kĩng'uru? Kĩgongona gĩkũ? Gĩ gwa kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ? Kĩgongona gĩkũ? Gĩ gwa kĩng'uru. We, amka. Kĩng'uru? Nĩ ũraria ma? Nĩ ũraria maheni? Nĩ ũkũmenya kana nĩ kĩng'uru kana nĩ kĩng'ethũ. Kĩng'uru mwana enagwo? Ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwana enagwo? Ena kĩng'uru. Na rĩu we kĩng'uru nũ ũraria ma na kĩng'ethũ nũ ũraria ma? Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Nĩtwaheo mandĩko haha nĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ Wanjirũ wa Njahĩ. Jeremia 14, 15, 16 ma kũninanĩrio hamwe. Ngwĩciria nginya ona kĩng'uru nginya ona kĩng'ethu mekũninanĩrio hamwe, kĩng'uru na kĩng'ethu. Kĩng'ethu? Mwana ena ũ? Ena kĩng'uru? Haiya. Rĩrĩa mũkwambia kũhunithia ciana cianyu, mũtikanoke mũteng'erete kũrĩ niĩ. Rĩrĩa mũkwanjia kũhunithia maciaro ma mĩgũnda yanyu, nĩ kũnyarara ũthĩnjĩri, mũtikanoke mũhũmahũmĩte. Nĩ ndĩmũkanĩtie ihinda inene. Rĩrĩa magongona megũcika, na mũrĩanĩre na mũnyuanĩre, na mwĩhumbanĩre, mwĩhumbanĩre nguo cia rangi ũmwe, cia mwĩrĩ ũmwe, inyuĩ andũ a Ngai, mathĩna mambĩrĩria mĩciĩ-inĩ yanyu mũtikanoige bishofu wĩkũ. Na wonete maũndũ maya na ndwatwĩrire. Wonete maũndũ maya na nduoigire. Nĩ haku. Wonete maũndũ maya na ndwaririe kĩng'uru? Kĩng'uru? Ona werwo no anga ũkĩiguaga nĩ kũng'athĩria kĩng'ethu? Haleluya! He rũhiũ rwa njora rũcomoretwo, rũcomoreirwo Akalidei, o na andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo, na andũ akuo arĩa ogĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩ ti gĩathĩ kĩa Jehova kĩrarĩrĩirio. Ũyũ ti mũgate wa Jehova ũrarĩrĩirio. No rĩngĩ nĩ mũrĩheagwo ciathĩ nĩgetha mũhingwo maitho. Nĩ kũrĩ breakagwo the bread ya kũhinga andũ maitho. Menyererai ngoro cianyu. Rĩu na ndikũmwĩra mũmenyerere maũndũ maingĩ. Menyerera ngoro yaku ĩtige gũtahwo. Menyerera meciria maku matige gũtahwo. Menyerera mwĩrĩ ũyũ waku ũtige gũtahwo. Niĩ rĩu nĩwe ndĩrarũĩrĩra ũtige gũtahwo. Nĩwe ndĩrarĩria ũtige gũtahwo. Nĩgetha mwaki wa kũngĩ ũkamirikĩke, iruga no nginya rĩgĩe. Na nĩ maandĩko, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina, acio matia kenirie Jehova. Matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Kĩnguru mwana enau ena kĩng'ethu. Ũguo he hĩndĩ metha ĩgũthondekwo andũ marĩre na mahane tarĩ Ngai wa igũrũ maratungata, no ti Ngai. Mahana tarĩ Ngai wa igũrũ maragoca no ti Ngai. Na Ngai ndetigithĩria gũcomora rũhiũ rũrũ. Acio matakenirie Jehova meciragia me raini-inĩ ya Ngai. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke a ngoro ĩmwe. Niĩ ũguo nĩguo hunjagia. Theophilus Church ihunjagia andũ gũkorwo me ngoro ĩmwe, marĩ wendo-inĩ ũmwe, kanitha nĩ gwatũrwo watũragwo nĩ mwaki wa kũngĩ. Nĩ mĩaki ya kũngĩ yatũraga kanitha, tondũ mĩaki ya kũngĩ ndĩendaga ngwatanĩro, mĩaki ya kũngĩ ndĩendaga ũrũmwe. Mwaki wa kũngĩ, roho wa divine ndwendaga andũ maranyitana. Okorwo ndũrĩ wamenya. Makinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke a ngoro ĩmwe, Matige kũgayania Mwathani Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyita nĩ ekũnyita, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ ekũigua. Menya rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore. Tondũ andũ nĩ matigĩte njĩra ĩrĩa yo, makeyethera njĩra ciao cia kando cia kwĩhũnia na gwĩtongia. Na maruga mangĩ mũrĩthiaga, marĩkoragwo maheanĩirwo ũteithio kuma mabũrũri ma nanja na mũtiramenya. Mũrĩrĩaga mĩĩrĩ ya ariũ anyu na mĩĩrĩ ya aarĩ anyu. Nĩ wega ona wĩ mũciari kwenda kũmenya kũrĩa cukari ũroima. Nĩ wega ona wĩ mũciari kwendaga kũmenya mwana waku ũrĩa areka. No ti kũmwĩraga mwana wakwa arehage tũkarĩa. Bishop witũ rehage tũkarĩa. Nĩ wega kũmenyaga. Reverend witũ rehage tũkarĩa. We na wanengerwo fifty na hau rĩ, wĩrwo ũke ũtũgũrĩre soda rĩ, rehage tũkarĩa. Ona wanengerwo fifty na hau rĩ, ũkerwo thiĩ ũgũrĩre mamu wanyu cukari rĩ, mũciari ũragia mwana wakwa arehage tũkarĩa. O kĩrĩa wona mwana wakwa arehage tũkarĩa, we Ngai nĩ agũteithie na andeithie. Na aciari arĩa harĩ icio na angĩona mwana na burana yene, nĩ amũragia burana ĩno nĩ yaũ? Jacket ĩno nĩ yaũ? Ĩhĩ thire kwa my friend ndatukĩrĩrwo ahe jacket na ũmũcokerie. Tondũ tiwe wa mbere gũkĩheo kabuti, ona Paũlũ nĩ maheagwo kabuti nĩ maandĩko. Hallelujah. Nĩ njũĩ no njage ũndũ ndĩroiga, no nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua. No njage ũndũ ndĩroiga, no nĩ kũrĩ mũndũ ũranyita. Ndakwĩra maikarire thĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Na no nginya moigi mahoe mahoya ma kwambĩrĩria na ma kũrĩkia. We! Ti maruga mothe mwĩthiaga. Ngai nĩ atũteithie. He rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei, o na andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo, o na andũ akuo arĩa ogĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ akwa, mwendaga ndĩmwĩre atĩa? Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra meciria maku, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra ngoro citũ. Na nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Rĩu ona nĩ marainwo nyĩmbo cia kũgoca tondũ ona mĩgithi-inĩ no kũinagwo nyĩmbo cia kũgoca. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩkaga nĩ nongorio. Iruga rĩrĩ rĩrongoreirio kĩ? Mũcemanio ũyũ ũrongoreirio kĩ? Laini ya 36 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro, rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro. Mwĩnyogoros people. Nao nĩ kũhũhũta makaahũhũtaga. O na ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo njamba ciakuo iria irĩ hinya, nacio nĩ kũgegeara, haha ũnyite mũno, nĩ kũgegeara ikaagegeara. Njamba nĩ igegearaga. No wone mũthamaki agegearĩte nĩ mũka ta ũrĩa Ahasuerusu agegearire nĩ Vasiti. Ũkarigagwo ũyũ no mũtumia ũrĩa ngũrĩte na ngaracĩria. Ko tũrona nginya Jezebel akĩmakia Ahab. Ahatĩrĩ, Ahabu ahatĩrĩrĩkĩte tu nĩ kamũgũnda ka mũthĩni. Agathiaga nginya gũkoma rũgito ta mũndũrũme kĩguoya. Agathiĩ harĩa kona-inĩ rũgito-inĩ agekuna. Ti nginya na ndekũrĩa, kababa gatikũrĩa. Niĩ ingĩona Ahabu ingĩamba kũmũhũra iboko. Arathiĩ gũkoma rũgito mũndũrũme. Arũme mũtitigei gũkoma ngito, mũtiumĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo andũ rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro. Rekei ndĩmwĩre, mwĩnyogoro nĩ mwĩtĩo mũru mũno wa kwĩhĩta ng'ania ndegũtoria, nĩwe ũtegũtoria. Ng'ania nĩ egũkua, nĩwe ũrenda gĩkuũ, ng'ania ndabatarĩte gĩkuũ. Ng'ania nĩ egũthĩna, oya thĩna, nĩwe ũbatarĩte thĩna. Andũ aya a Ngai matibatarĩte mathĩna. Atĩ twaikia mĩrimũ kũ? Andũ a Ngai matibatarĩte kũrwara nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhoera andũ a Ngai ũru. Na mũndũ ũrĩa ũkananagia ũhoro na ma nĩwe wethagĩrwo njĩra. Na ngũkanania na ma. Ĩĩ yakwa ĩgakorwo arĩ ĩĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Wakorwo nĩ wenyogora ngakwĩra nĩ wenyogora. Wakorwo nĩ wegũtha gĩthũri ngakwĩra nĩ wegũtha gĩthũri. Tondũ ũhoro wa mũhũhũto ndikũwenda. Ũhoro wa mũhũhũto ndikũwenda. O na ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerũo njamba ciakuo iria irĩ hinya, nacio nĩ kũgegeara ikagegeara. Athuri tigai kũgegeara, andũ a Ngai. Wacheni kugegeara, sijui kugegeara tutakuitaje na Kiswahili, wasomi. Kugegeara na Kiswahili tutakuita aje? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ mwega na lugha. Niĩ ndingĩhota gũthomithia na gĩthweri na ndingĩhota gũthomithia na gĩthũngũ tondũ ndirĩ mũthomu na ndingĩingĩra Google-inĩ atĩ gũtuĩke atĩ ndĩthomithagia na gĩthũngũ kĩa Google. Ũũ. Atĩ nĩgetha nyoneke nĩ ndahaica mbei. Na ma nĩ ngagũthomithia na gĩkũyũ ũkaigua wega. Ũga translate wega mũno kũgegeara na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa, kũgegeara na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Hallelujah. Tondũ ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia. Maũndũ maingĩ andũ macenjagia nĩgetha makenie andũ. Ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia. Ta rĩu ingĩanjia kwaria gĩthweri haha ndĩmwĩre tulikuwa tulifanya alafu tukaenda tukafika tukafinya tuka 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 ciahota kũingĩha mũno. Reke ndĩmũthomithie ũrĩa menyerete andũ a Ngai tondũ ũcio nĩguo mwĩto wakwa. Na ũndekagĩre tu nĩ kũhunjia na Gĩkũyũ tondũ mwana ingĩgeria kũhunjia na Gĩthweri ndingĩhota. Ona ingĩgeria kũhunjia na Gĩthũngũ ndingĩhota wũi. No ingĩingĩra Google-inĩ we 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 Gĩthũngũ ũguo gĩa kwandĩkĩrwo nyanjĩri gũthoma ũguo nĩ ngwambĩrĩria kuga there is time you are all blessed in the mighty name of Jesus hallelujah na kwanja ngahingĩra no kĩu tikĩo mwĩto wakwa nĩekuona njĩtĩtwo Kikuyu Land mana nĩkĩo ngwĩciria itahĩtũkaga Kayole na itahĩtũkaga haha kĩrĩa Limuru Bwana asifiwe sana tondũ ndirenda ndirenda ndireka ũndũ ngenie mũndũ ndĩrenda ndĩreka ũndũ ngenie Ngai ũrĩa wanjĩtire na no nĩ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩ ecukaga we mwene ta ingĩambĩrĩria gũtwengi haha nĩ ũkwĩrwo nĩ andũ kwanja haha kũrĩ andũ mangĩnja bishop hey, una tweng he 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 hiyo gĩthwaĩri yako ni kama ile ya mama Jerry Bwana asifiwe sana ta reke ndĩmũthomithie ũrĩa menyerete niĩ ndigũcenjia tondũ ndirĩ mwaki ndĩrenda kũ place ndirĩ mwaki ndĩrenda gũkenia ndirĩ ngurubu ndĩrenda kwambararia haleluya niĩ haha hamakagia na ona ingĩũka kwanyu kũu Iraq, Iran, Qatar, Saudia, Spain kũu guothe ngũka hunjie na gĩkũyũ mũtaũrĩre andũ acio a kũu niĩ ndingĩũka gũthaitha andũ hau na itho atĩ njage atĩ njũkage ngĩmakaga Ngĩinainaga rĩu mekuga atĩa tondũ ndiũĩ gĩthũngũ. Gũka itakĩũĩ na gũtirĩ mũndũ kũnyonia kũingĩra ndege. Haleluya. Ona gũtirĩ mũndũ ũnyonagia gũtara ciringi na nditaraga na gĩthũngũ onacio ndaraga na gĩkũyũ. Ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, na nĩ ikinyaga. Bwana asifiwe sana. Ona iria ũtũmaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi arĩa mehokekaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ makwa. Ndaraga na gĩkũyũ. Ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya. Nginya ona mbeca ndaraga na gĩkũyũ na ndionaga ikĩnjagĩra. Bwana asifiwe sana. Na itiũraga atĩ tondũ ndĩracitara na gĩkũyũ. Tondũ ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia, ndirĩ mwaki wa kũngĩ ndĩrenda gũkenia. Ndirĩ mũndũ ndĩrenda aigue nĩ ndamenya gĩthũngũ atĩ anjĩte rũraya. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ Ngai ũyũ wakwa nĩwe mwene ruga ciothe. Nĩwe ndirabatara gũka Amerika njarie na gĩthũngũ. Ndirabatara gũthiĩ France njarie na gĩthũngũ, ndirabatara kwaria kĩbaranja. Ngai mwene ruga ndakinya kũu ngamwĩra ruga ya gũkũ nĩ ĩrĩkũ baba? Ĩha yakwa ĩrĩa ũnjigĩire thito ruga fresh. Niĩ ngathi kũrĩa ngamera bonju. We. Laini ya 37. Ningĩ he rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo mbarathi ciakuo, o na ngari ciakuo cia ita, o na rũgacomorerwo andũ othe a ndũrĩrĩ iria thombocanu. Arĩa matũire na kũu thĩinĩ nao magatuĩka ta andũ-a-nja, ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerũo indo ciakuo ciothe cia bata iria ciigĩirũo mũthithũ, nacio nĩigatunyanwo. Mũririkane twakinyia hau 28, 27. Rĩu rũciũ-rĩ, Bwana asifiwe sana. Atĩ ona arĩa mathiaga kũina na gũkũ kwa Wanjirũ wa Njehe mathiaga makaina cia Gĩkũyũ na kũu cia Kaini. Ĩ kahunjia na Gĩkũyũ mwarĩ wa ithe witũ. Njũria njerũ nĩguo anjĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ angĩakia mwaki wa kũngĩ tondũ nĩarenda kũ place mwaki ũrĩa ageragia kwaria rũthiomi atoĩ. Mũtikanyuithio maĩ mahoere ũru ĩ, mũtikathiĩ iruga iruge rĩkarongorerio ĩ, nĩmũkwĩrwo nĩ rĩa Ngai wa Isiraeli ĩ, no rĩna nongorio. Mũmenyerere mũno andũ akwa, twana twakwa. Mũndũ ũrĩa wa kũigua ndakĩigue. Rĩu nĩmũkuga ningĩ ona twaingĩra tũcereirwo na nĩndarĩkia tene. Niĩ ndathiĩ njatha-inĩ ũmũthĩ na ndoima haha ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka, ona ndikũnyua tũmaĩ tũhiũ, ndathiĩ njatha-inĩ na ndathiĩ igongona-inĩ ndĩ mũtungatĩri ũ request ĩte ndĩmũcinĩre ũbumba hamwe na nyũmba yake. Na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtĩĩka kũrĩ mũtungatĩri ũcio. Tũtigĩtũngane mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndathiĩ njatha-inĩ na mbaĩ thaa inya hamwe na arĩa ndĩrahũrĩire thimũ ndĩrera ũka ũka. Ngai agakira ũguo akanyonia mũndũ ũyũ ena thĩna. Mũingĩrie haha ndũgatĩre andũ erĩ arĩa ndĩretire mũtigatĩre no we itetĩte itagũtarĩte ho ndũgoke kũingĩra igongona-inĩ rĩene. Sawa sawa, bye bye, God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Theophilus TV, mũrata wa Ngai.